Karibu sana Rachel Ngige. Thank you. Niwe no atawara industry ni atwana. I think you are the youngest artist uria waingirire field in no agitisha andu. Ingirire field in no na agiuka na undu andu mata expectaga. Being your first album, nice production, nice voice, everything nice. Video perfect. Ginya andu makiriguka Rachel uyu kwani ye ni nani? Hivyo muthikiririe tuguka hau. Ndakugeithia muno muthikiririe wa Kĩgũcũ FM njĩtagwo Rachel Ngigi ndoka nĩgetha tukene twĩ hamwe na ningĩ tukene twĩna ciana twarĩũka gũkũ mũndũ ũrĩa agĩtuĩkaga kana na tũgetĩkĩra hatirĩ thĩna ndakena mũno gũka gũkũ bũrũri ndatugwo na ningĩ ndakĩheo gĩkombe gĩa cai na Ngai akĩmũrathime nĩ ũndũ wa kaũndũ kau Nega mũndũ wa kamera one Thamos wega ndigathiĩ gũcamba macio sawa no gakombe nĩ karĩa kanini tũtikũmaka mũno Gacheri ũraingĩrire industry-inĩ ya ũini na mũingĩ mũno being your first song gũcira nĩ rwĩmbo rũmwe actually wĩna ruo so far no ũrĩa waingĩra ndona ta waingĩra ũrĩa Rachel aingĩrire. I'm happy to see you guys together now and njũĩ nĩ ngũtũma mwĩke collabo tondũ mĩgambo yanyu nĩ mwĩna mĩgambo mĩthaka mũno na ngakena tondũ mbeũ njĩthĩ rĩu ĩna gĩtũmi gĩa gũkenerera tondũ mena ikinya kana mena andũ mangĩhota rĩu kũrũmĩrĩra. Gacheri geithia mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria witũ nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega ngwĩhoka wĩ thayũ nĩ tũka gũkũ wa Kĩgũcũ FM kwĩragwo when you go to wrong do as they do ũguo nĩ tuoka na twĩ haha ta ciana. Very good. Asante sana. Now let's go back to Rachel. Rachel Ngigi ndanageri gũgũcaria ngwĩra ma no nyende ngakinya hau ma ngakorwo ndikũmĩte ndima ndironeka kaingĩ ngakũhũragĩra wĩ mĩhang'o-inĩ tũthiĩ twacemania gĩthaka kĩega tondũ I think ndakwendaga last weekend but unfortunately baĩ na thabarĩ rĩu niĩ ndikoragwo na bahati ngwĩciria mũthenya na bahati na mũno makĩria na Rachel nĩ ingĩra thĩinĩ wa industry ya ũini me nyambe ndĩmĩte industry because we are all singing in other hands no nginya still tũgĩkohe kanyamũ ũrakĩona tondũ tũrĩagĩra iheo citũ ona tũkĩmĩtaga nĩ ministry no tungata he kanyamũ ningĩ still mũndũ aragĩbatara gũkĩona nĩgetha ona ministry ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na no nyende kwamba kũmenya Rachel no apart from Kiugo original tondũ njiguaga andũ magĩtaga Kiugo original Rachel oima naku oka apik kayari na role model mwega atĩa ũcio wa build kĩũini oka na teacher andũ how Rachel ri okay twambie na ũnini wakwa nĩ njiarĩtwo na ngarererwo itũra rĩtagwo Gathanga siri kuria on your way to Banana hiyo ni county ya Kiambu kuri ngo njiarĩirwo ngathomera primary school ngacoka ngathiĩ Kirinyaga county gũthoma high school. Kirinyaga county? Yes. High school? Yes. Thukuru wĩtagwo atĩa? Kiburia Girls. Kiburia? Yes, Kiburia nini? Kiburia Girls. Iti Kiburia. Nĩ kwenda. Kiburia. Ago Kiburia Girls. No primary wathomera Kiambu. Ngathomera Kiambu. Ngicoka rĩu ngĩrĩkia thukuru. Ngĩambia kũhaca 1 2 3 haha na harĩa. Ngĩkora rĩu no mũhaka ngĩgeria ũrĩa ngwĩka nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Uma gĩcagi? Yes. Ngĩhĩtũka kĩgerio gĩa form 4 but wĩngĩ gũtega school fees. Ndamenyire haha no mũhaka ndĩnjitegemie. Tondũ rĩu mũndũ akinyia mĩaka 18 na weri no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya atĩ rĩu mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ maku nĩ wamenya gĩbandĩ. Rĩu nĩguo ndambirie gwĩciria nĩ atĩ ingĩka ngĩkora rĩu ndekora Ruiru ngĩruta wĩra. Wakĩ? Ndagia movie. DJ Afroda siuita nguga tandu. Siuita sidagia muno ni ndamenyageria yumite. No mwako harĩria na ũmĩmenye othe wĩra customer na rathiũna. I know dada kono ndĩ mwendia wa movie cio nani Capital Center. No abataraga ũmenye starring. Nĩ kwenda kũrĩ andũ mandicagĩra atĩ ina movie imechezwa na akigwetera kĩrĩtwa kaigua wĩrĩtwa tiga Rambo hau na ndio wari andũ mĩonete rĩu no mwaka kũmwona ndũrĩ sure but no mwaka ũnging'ania ũmĩwoci nĩgetha ũhote kũmũconvince rĩu ũcio nĩ wĩra ndarutire kĩndũ mĩeri na ũgĩcoka gũgĩthiĩ ũkĩritũha mũno tondũ that was the experience yatũmire nyingĩre wĩra-inĩ nĩkĩ ndagereire so
painful experiences. Wĩra ũcio ndathiĩ kũruta, by the way nĩ ndatwaritwo nĩ mũndũ wa family. Na tũthiĩte kĩndũ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, mũtumia ũcio anyandĩkĩte ndiũĩ kana nĩ kuona onete rĩu kairĩtu kanini angĩhota kũhinyĩrĩria. Niĩ ndarĩhagwo mũcara nuthu. Ndio nyũmba nĩ gwete iyo rĩhe. Arĩa mbia cigana basic? No tũkũgweta ma. Gweta tu tondũ kũrĩ andũ mararĩhwo mbeca icio ũmũthĩ. Ngoya ndigũcigweta tondũ ndarĩha nyũmba na maĩ na thitima niĩ ndirĩ nginya ta ya rũciũ wĩra. Acha cigwete. Ndigũcigweta barũri. Onakorwo nĩ ngiri inya ũrutĩte ngiri igĩrĩ, ndũĩ no sawa? Twambe tũskip au nĩtũgũcoka. Rĩu niĩ mawĩra ũkĩritũha tondũ rĩu ndĩrarĩhwo nuthu. Imagine warĩhwo nuthu koguo nginya nyũmba rĩ nĩũranegenio nĩ mwene. Wakinyĩra andũ ngĩona mathĩna maingĩ mũno, mũtumia by the way akĩnjikũnumaga. Nĩ harĩa rĩu ndara understand atĩ customer rĩ matitũraga seasonal, atĩ matitũraga atĩ permanent, atĩ mũndũ aroka kũgũra movie per day. Rĩu nakinyĩra handũ wĩra ũgĩthiĩ thĩ akĩanjia kũnjinũraga atĩ nĩ nduĩgĩte gĩthayo mũno wĩra-inĩ, nĩ ndĩratũma customer ithiĩ, yani nĩwona ndirakenia customer. Rĩu akinyĩra handũ akĩanjia kũnumaga biũ, ũndũ atĩ arakora ta kwĩna rũkũngũ ũguo akanjia kũnjĩra ndinathambia kũu kĩ. No njĩra ya kũnyonia we nĩwe ũtũmĩte wĩra ũthiĩ thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũiganaga atĩa? Ndarĩ mũnini. Arĩ kanini, ti mũnini. Rĩu niĩ ndonire thĩna mũritũ mũno tondũ rĩu nginya nanuma customer ciĩho. Ikĩbidi njuge nĩ ngũtiga wĩra ũcio na ndagĩtuĩra itua rĩa kuma. Hau nĩho rĩu thĩna wokĩire. Tondũ niĩ rĩu kuga nĩ kuma wĩra, mũtumia ũyũ nĩwe wandeithĩtie ngiuma gĩcagi gũkombora nginya kanyũmba. Koguo na mbia niĩ okaga akandinia ciothe iria arandĩhire gũkombora nyũmba, andithagia hakuhĩ ciothe mũico wa mweri. No rĩu tondũ nĩ ndagĩtiga wĩra anjĩrie nyũmba no yake, niĩ kĩrĩa gĩothe ndegũrire nyũmba ĩyo akĩhata. Nguo ndaimĩte nacio mũciĩ atĩ rĩu ndoka wĩra kuma gĩcagi ndoka Nairobi. Agĩũka akĩoya nguo ciakwa. Tuma na hĩndĩ ĩyo wĩka, ndĩaimagine hĩndĩ ĩyo ũrĩa waiganaga, ndegũkũiguĩra tha. Ti ũguo barũthi ta atĩ akĩoya nguo ici rĩ, ta kĩndũ mwaka ũmwe mũthiru nyũmba itũ nĩ yahĩa. Koguo nguo ciakwa ciothe nĩ irahĩte. Rĩu tũrĩa tũnini ndĩregũrĩire ndoka natuo wĩra nĩ twathiĩ. Ngĩtigwo ũguo hana ta ndatukanĩrwo, akĩndunya nginya thimũ. Akĩhingĩra nginya nyũmba na akĩra mwene nyũmba ndiũĩ ũrĩa amũhenie tondũ niĩ gũthiĩ hwainĩ gũkoma nyũnũkĩte atĩ rĩu ndĩreciria thiĩte toro. Ndĩrakora kuburi ngarigwo nĩkĩĩ gũkũ kũrathiĩ. Rĩu ũthiĩ kũ? Niĩ nĩ njũĩ barũthi kũrĩa ngũkoma. Nĩwe mũndũ ũngĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo? Ndiũĩ ndukanĩirwo ta kĩniĩ tondũ ndĩ mũgeni. Nĩ gũthiĩ gũcurika thaa 4 nĩ kũrathiĩ gũkoma. No rĩu ndiendaga kũririkana story ĩyo wega tondũ nĩ yatũmire ndĩre. Hau nĩ ndagerire ruo rũingĩ rwatũmaga niĩ ndĩyũrie karĩ kĩĩ kĩũru na mũtũrĩre wakwa. Na rĩu ndethire thimũ tondũ rĩu nĩ ngĩtunyirwo, ndũrĩ nginya sim card. Ndahoire thimũ ngĩhũrĩra maima, ngĩmera niĩ ndũmĩrai fare nyinũke tondũ rĩu rĩ ngĩkathĩ na ndiriona kĩ. Ndatũmĩirwo fare gũcoka mũciĩ ndiriona kĩ, nyitĩte na moko mũndũ ũratũire wĩra. Yani wacoka ũrĩa woimĩte? Ona thwiti ndiagũrĩire ciana citũ, ndathire ũguo moko matheri. Andũ mareciragia ũrarĩ Nairobi koguo mũndũ wothe akuna gĩcagi rechongorĩra we kĩndũ chikia kanyamu na gũtirĩ ona kĩu wacoka nakĩo. And that's where my life started. Ikĩdivert na njĩra nene mũno ngĩambia kũyũria Ngai nĩkĩĩ ũtuĩte gwĩka nani, nĩkĩĩ ũrenda gwĩka na mũtũrĩre wa Recho, tondũ niĩ ndambirie rĩu kũgiĩka kũrĩa kwa Lord, this is too much. This is too much. Ndĩragire school fees nĩkĩo ndĩrathire nginya gwetha wĩra ũyũ ndĩraũthire nĩgetha njethe at least hote gũsave. Thiĩ onokorwo nĩ njĩke computer ngĩe ndĩjie empower in a way, but gũgĩthiĩ gũgĩthũka ngĩcoka ona itarĩ ona. Na ndĩrona ũtarĩ yo life ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ũratũthikĩrĩria umĩte na gĩcagi nĩ ararĩkirie form 4 na nĩ oka tũngwo nĩ maica macio. Akora rĩngĩ ona kawĩra ka house girl agacoka agathiĩ ũguo gagathira, agakinya handũ kanyũmba karĩa arakomborete kona ndehota kwĩrĩhĩra no acokire gĩcagi. So no wacoka gĩcagi, ũkuma atĩa gĩcagi tũkũmenye? Niĩ nĩkũrĩrĩra Ngai barũthi. Ngĩgwĩra experience ĩno nĩyo yahingũrire maitho. Nĩnjokagĩria ngatho na Ngai atĩ no ũrĩa Bible yugaga atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Mwathani. Ũndũ ũyũ wekĩka niĩ nĩwahingũrire maitho ngĩambia rĩu kũmenya nginya bata wa kwĩhoyagĩra. Rĩu rĩ ndũrĩethaga mũndũ akũhoere Recho wĩna mathĩna maingĩ, rĩu we ũtehoere rĩ wĩna mũrigo ndũrĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Hau nĩho ndamenyire the importance of kwĩhoyagĩra. Ngĩambia kwĩhoyagĩra na kwĩraga Ngai niĩ Jehova nĩ ndĩrenda
undeithĩrĩrie ndĩna maũndũ ndĩragerera please guide ndagũthaitha hau ngĩmenya nginya meaning of fasting ngĩanjia rĩu no wambia kũmenya nĩ ũndũ wa thĩna maũndũ tu thĩna nĩ watũma mĩkũrane na nĩ ũtũmaga mũndũ amenye maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ so hau nĩho bitterness ĩrĩa yothe ĩgĩciarwo ĩ rwĩmbo rwa kiugo original nĩkĩo wĩiguaga rĩu nĩ ndĩraiga atĩ githĩ baba ũndũ wothe ũgĩkĩka ũkoragwo ũkĩũmenya maithori maitũ magĩitĩka ũkaga wĩta gĩkeno yes na kiugo original basically nĩ mũtumia ũcio nĩanjĩraga ciugo ciĩna magigi mũno kĩndũ njugaga nĩ kũrĩ ciugo by the way Reke tũgũka hau nĩgetha tũmenye kiugo original tondũ nĩruo rwa gũikia mbere nĩruo rũtũma andũ aingĩ makũmenye marigirwo kairitu gaka kamechipuka wapi koima nako na gũka na touch tondũ rwĩmbo nĩ rũrĩ kĩndũ gĩtagwo feeling ũngĩkĩra rwĩmbo feeling nĩ rũhotaga kumĩra na andũ aingĩ makarũnyita na ihenya nĩ tũkwenda kũmenya ona ciugo icio gwetete rwĩmbo-inĩ rũu nĩ after hi gũthiĩ fasting kana nĩ experience kana nĩkĩ twambe tũingĩre gwĩ Gacheri Ann rĩu rĩ ndũrĩ wahotwo Ngai na ndakahotwo kaĩ gũgũthiĩ atĩa nĩgetha uge ndũrĩ wahotwo but before hi ũkinyĩte kũ ndũrĩ wahotwo rĩu umĩte kũ niĩ ndĩ o mwana ũciarĩtwo ta arĩa angĩ in a setup of 3 children njiarĩirwo kũrĩa mwena wa mĩthi-inĩ Kĩnoo nĩ maita maingĩ njugaga Kĩnoo andũ magacia nĩ Kĩnoo ĩno ya taũni no nĩ Kĩnoo ĩrĩa ya gĩcagi ĩrĩa ya on your way to Nyeri getuge nĩ mũgĩcagi kũrĩa ũthiĩte na Nyeri rĩ wakinya handũ hetagwo Makũyũ rĩ nĩ ũkũingĩra you'll branch on your right ũthiĩ handũ ũhĩtũke handũ hetagwo mĩthi-inĩ ũkinye Kĩnoo nĩ mũtumia wĩtagwo wa Mwaura na nĩ ndarererwo ta ciana iria ingĩ na niĩ ndihana ta Recho niĩ ndiathire boarding niĩ ndathomeire day school ngwĩciria ndendeirio guoya biũ nginya ngĩgũra to a point ndarĩkia class 8 nĩ ndaikagia mamu witũ thĩ ndĩmwĩre niĩ angĩkorwo nĩ ũrenda thome no thire day school tondũ ndaigua nĩ kũrĩ monorization afu kuma tene nĩ ndĩ mũndũ wa gũcagũrania irio so nĩ ndaigua no gĩtheri kĩrĩagwo so niĩ ngĩmenya haha rĩ angĩkorwo nĩ ngũthoma niĩ no thire day school tĩro gĩtheri kĩrĩa kwenda gũthiĩ kũrĩa kĩ rĩu nĩ ũrona rĩu wathiĩ thukuru harĩa gĩtheri wainũka nĩ ũkũrĩa gakima na monorization afu ndarĩ mũnini rĩu by the way ndĩ mũnene biũ ndarĩ mũnini so nĩ ndetigĩrĩte mũno so nĩ ndathire thukuru ĩtagwo Kirimiri High School no na tene ũcio ndĩ mũnini rĩ ageni mangĩokire gwitũ ndakoraga nĩ ndoka nĩ ndamageithia ndiarĩ thoni after kũmũgeithia ngamũria ndĩmũinĩre na ndikũmũinĩra tu na kanua ngũmũinĩra nginya ngĩdansaga nĩ tũngĩathire igongona rĩa andũ ndĩrĩ on hana kairiuma rĩakwa na believe you me ngũinũka na mbeca nyingĩ biũ nĩ kũina so ũndũ ũcio wambĩrĩirie tene and juzi tu nĩ njikarĩte na my sister mũno tondũ ndarĩkia high school nĩ twokire Nairobi tũgĩikara na my aunt and then later tũgĩikara na my sister etagwo Shiku no kĩroko nĩ twokĩra nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũkũinaga ũtukũ ndĩtoro na by the way bara ĩyo ndĩrĩ yathira tondũ nĩ ndamũragia nĩkĩ ũregire kũni record tondũ nĩ waigua nĩ rwĩmbo ngũinaga na ndamũria kana nĩ rwĩmbo akauga ona ndarĩ arũigua so nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ nĩ ũngĩni recordire at least menye nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu so ũndũ ũcio wambĩrĩirie tene mũno thĩinĩ wakwa and nĩ twamenyanire na mũndũ wĩtagwo Mwangi Zakayo na he's my father so akĩrecord kaba kwĩhoka Ngai rĩ nĩ ndaiguire ndĩna mũrigo ũcio ngĩmwĩra kũngĩgakinya nĩ ũgĩthiĩ gũshoot rwĩmbo rũrĩ ũkanjĩra na nĩ agĩkire ũguo na akĩnjĩra na tũgĩthiĩ kũrĩa twashutagĩra no rwĩmbo-inĩ rũu ũngĩrora wega hatarĩ na storyline ĩno main rĩ ĩkoragwo na andũ erĩ tu niĩ na Mwangi Zakayo na tũgĩshoot rwĩmbo rũu twarĩ andũ 5 so after twaina rĩ set iria ciĩkagwo rĩ Chalo akĩmũria atĩrĩrĩ pastor no woina na ndĩmũ ũyũ Zakayo akĩmwĩra nĩ sawa na tũgĩkĩina no niĩ ndiamenyaga Chalo hena ũndũ ona thĩinĩ wakwa that I delivered kĩrĩa endaga and then from there gĩtuĩka rĩu ũngĩrora video nyingĩ cia Mwangi Zakayo kuma kwĩhoka Ngai rĩ nĩ ũkũnyona na hau nĩho thabarĩ yakwa yambĩrĩirie I remember Zakayo nĩ anjĩtire akĩnjĩra niĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkaine ngĩmũria ndadi
tũraina kĩ tondũ niĩ ndiarĩ ndiandĩkĩte nĩ ndaiguaga nĩ nyendete kũina na nĩ ndoĩ no nyine but ndieciragia ihinda rĩakwa nĩ ikinyu mũno nĩ ikinyu hĩndĩ ĩyo but agĩkĩnjĩra ũguo ngĩmwĩra nĩ sawa and within a period of kĩndũ 1 week rĩ believe you me twarĩ studio harĩa anjĩra nĩ tũkũina ndambire ngĩrigwo mũno nĩkĩ tũraina tondũ ndiaiguaga kadĩ na kĩndũ tũngĩina nĩ gũcokera umeku kenjuge nĩ Ngai waheire rwĩmbo rũu tondũ niĩ ndingiuga atĩ nĩ niĩ ndeheire tondũ kwaria makorwo nĩ niĩ ona gũtirĩ handũ rũngĩathire na wamwĩra ndũrĩ wahotwo na ndamwĩra ndarĩ ahotwo na ndĩna ũira na ndĩ mũira wa atĩ ndarĩ ahotwo na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ hĩndĩ akahotwo tondũ anandũĩrĩra nyingĩ okay Rachel kiugo original na nĩ njũĩ tondũ we nĩ ũkinĩte nyĩmbo nyingĩ na ndĩ fan waku that's for one thing na nĩ njũĩ ona rwĩmbo rwa mwana mũrathime nyitĩrĩra gwĩciria nĩ ndacigeria gwĩ producer no tarĩ wacioya oh yes rĩu kiugo original ruoka atĩa nĩgetha gũke kũmenyekana tondũ waingĩrire rĩmwe no gĩstorm ministry kana industry-inĩ ĩno ya ũini na andũ makĩrigwo wacomoka naku nĩ arainaga karũ ũcio role model wa mũhe I mean tondũ nĩ aroneka na content na nĩwe mũini ũrathiĩ handũ haraihu nĩ onekaga how Barothi tũrĩa ngwĩrire rwĩmbo rũrũ rwaciarirwo nĩ ruo rũrĩa ndagereire koguo ĩno nĩ testimony yakwa real onokorwo ndiathire ngiugaga atĩ nĩ wĩra ndabutirwo no mũndũ angĩthikĩria rwĩmbo rũrũ nĩaiguaga nĩ mũndũ arĩ handũ hatĩka-inĩ no nĩguo njoke kũrũrekondi nĩ ndekorire moko-inĩ ma mũini wa Urban etagwo Danny Gift nowe ũkoretwo akĩnimenta nĩ andutĩte mũno boko so ona ndambia kũina nĩ ndamenyaga haha no mũhaka ngĩthondeke mũgambo mũndũ ũrenda kũina nĩ amenye mũgambo nĩ ũroragwo mũno so nĩ ndekorire tũgĩthiĩ band mũno tũthiaga every Friday na Barothi niĩ nĩ kũhotherwo fare tondũ rĩu niĩ gũkũ kũmĩte maica wamũikarĩire takĩ rĩu twathiaga no rĩu ndarĩ na andũ twainaga maranielewa na nĩ ndĩmendete mũno so rĩu tũrathiĩ practice ngakora niĩ nĩ kũhotherwo fare tũgathiĩ ngakora nĩ twekora Nairobi Cinema kana yani those platforms ngĩanjia kũgĩa platforms cia kuona rĩu no nyinire handũ na nĩ hakinyĩ handũ rĩu ngĩgĩa confidence atĩ Rachel no ũbreak wambe weherere band ũthiĩ kivyako wone nĩ atĩa ũngĩka na makĩhe rũtha makĩnjĩtĩkĩria no tũkĩaranagĩria nao na nĩ twendanĩte mũno ngĩbreak nĩguo ndacokire ngĩdiscover kumbe ona ndirakĩrĩ mũno gĩthweri ũrĩa ndĩreciragia tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ rĩu ũrĩa ndekĩo ndonaga ndeciria Rachel rĩu wa gĩthweri Ngiuga kumakio nĩ Ngai tondũ niĩ ndatũmirwo Gĩkũyũ-inĩ na no mũhaka wathĩke ngĩtigana nao tondũ acio nĩ aini mainaga gĩthweri rĩu ngĩkĩ branch ngĩambia kũina Gĩkũyũ no rĩu rwĩmbo ruoka kiugo original niĩ ona ndirĩ mbia cia studio nĩ gũthiĩ magũrũ nginya ndendereke ndĩmĩgwete tondũ nĩ producer ndĩĩte mũno Sammy Gĩtonga ndagire ngĩmwetha na ngĩetha menye studio ĩrĩa njega nĩ atĩa tondũ aini nĩ magiĩkaga niĩ ndaikara TV-inĩ na ti gwitũ nĩ kwene tondũ tũtiarĩ TV ngerorera nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ nderoragĩra cia arĩa angĩ ngathoma rĩmbo ũyũ nĩ mũini mũna na nĩ mwega na nĩ mwega studio nĩ ĩrĩkũ ngathoma nganyita video no nganyita nona ka research kau nĩ kandeithirie mũno no nĩho ndekorire ndende ndathire ta mũndũ wĩna mbeca nĩ ũndũ wa confidence ya ngĩria kũu na ũru mũingĩ mũno ngĩria ta mũndũ ũkĩte nacio na hĩndĩ ya gũtirĩ ona kĩ ndathire ngĩambia kwĩra producer ndoka tũine na rĩu nenda ũnjĩria atĩ nyĩmbo ici ndĩnacio ndarĩ na nyĩmbo 4 hĩndĩ ĩyo no rĩu angĩrire kiugo original njiĩ twambe tũthondeke gaka nĩ kaigwe kaka-rĩ karabatara kũrutwo na ihenya so akĩni advice tũgĩka kiugo original no tũkĩina-rĩ ndirĩ ona kĩna ndirĩ ndĩramwĩra Barothi reke ngwĩre na nĩ kwamba kũria thogora Ngai nĩ aheaga confidence ĩrĩa ũtarĩ wona tondũ ũngĩrĩgĩra Ngai Barothi no torĩa Moses atĩ aigaga nĩ aratondoira akĩra Ngai atĩ niĩ kũrĩa andũ mathiũkaga nĩ kũhota gũthiĩ Ngai amũheire spokesman athiĩ amwarĩrĩrie rĩu niĩ ngĩthiĩ ndĩraria ta mũndũ wĩharĩirie kĩ rĩu na gũtirĩ ona kĩndũ I have nothing ndaina-rĩ nĩguo rĩu tũtiagĩkinyire ha marĩhi ambĩrĩria karũgano nona wiki ĩno ĩgĩthira niĩ ngĩkorwo mbeca ici ngũkorwo ndĩcio na ndirĩ wĩra akija basi
Tona tina nega nigo ikana na producer mwega muno ni ndemutiaga muno to ni he discovered me so ni akiziria zetu weko ngoi kine rwimbo to record wewe na besa ni ukare he backup gekirwo backup no ae duto no ekire backup ya kigori freezer yes dekirwo backup we farothi ni ndio na kanda merihire ndoka kumiriha after 6 months to nigo bia cia kigori original cionekire 6 months ndio kuyugithagia wiki tithira ndarira gataki da imagine ni ndaigwa ndena karwimbo no riu ngaisi ha besa ngikinya andu ngimenya mwana wangu ndagikuhoya mwati muhe higa madakwira riu kiria ni period kingi ni gia gutindeku no akari uhoye ngai umwe Jehova turajira uria waturaga njira iria ini ndumira mundu tondu wanatuma ihuru na nyamari kinyirie erije wewe ngai wakwa ndakuhoya utorega sheria raiga ngai wakwa nduri waho ngihoya ngai nie ngimwira mwathani thondeka njira rwimbo ti rwakwa ndi wika hena mundu wetereire ndumira mundu na kiama giki ngikabaruthi ukiriha it happened na video that's Rachel yes na kiambiriria hau na ngai agitikira rwimbo takinya mbegwira kaundu ni ndageririe tune ya Kiugo original wito kanitha-ini ngiuga atiriri to ni nyinaga muno kanithari umuthi kaitangigeria nyine karwimbo gako nako matie makaigwa ndikaine ndainari ngikora magicokia chorus na ngimenya ngai nyetekira gaga tondu nginya gatire nginya karaima na ni mahota kunyita tune iyo ngai niendete kindu kina sama na toria kana ungithii ukahethe tigakene birthday ya kana ungikarehera keki ni gakenaga uguo no ngai abataraga tumutharie na njira ya iho ya sama and I felt ngai ni gwika rwimbo ruru wega. Wow. Very good. Tuligithirie kifungo kimwe gya Kiugo original live na tucoke tuthigwe gaceri na kerigithie live na tucoke tugire session iyo ingi. Nejeteketie ni kuri Kiugo kimwe original ishige ithugumuthagu ikoragwo iri by the way nejeteketie ni kuri Kiugo kimwe original ishige ithugumuthagu ikoragwo iri by the way. Haya tuthigwe gaceri nienda gweta muru ibara ndati ya mwere ona kana thakame yakutia icoka ona kana matimu ndore wahotwo na ndukahotwo. Ai niĩ reke ngwĩre ũmũthĩ makĩmoku ngũkorwo ndĩ mwĩri Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũria Rachel ngĩgĩkĩũria kana mũndũ witũ gaceri namba yako ya SMS ni 22215 nĩyo namba ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra kwa ihinda rĩrĩ kana kũrĩa Facebook kũgerera Kĩgoco FM Kenya. Tarĩu no wĩciri kũria Rachel alafu rĩu Rachel rĩ nĩwona rĩu basi kĩũria ta kĩu aciri nyingĩ mũno ngĩre kũria Rachel kana gaceri nĩnjũ kwĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno ĩramũthikĩrĩria ciana nyingĩ nĩ mũgũci inspire tondũ he mwana ũrerirĩria kũina he mwana by the way tareke ngwĩre Rachel he mwana ũkuonaga akona kana do you know that tondu ciana ciĩ mĩonere tofauti rĩu mwana onaga ministry yakwa ingiranite na ciana muno bas niĩ nyinaga gwatwa na tukani kenaga tondu nimenyaga ngai igire andu menyihagie thamakire tũrakanĩte nĩ ũrĩ tũgĩcoka rĩu nĩ tũgũcokereria tũigũre mbere tagwo ciugo ici